ri okoguo thoni ni gitithiaga thoni ni ri gitithiaga thoni ni no ne kegekire uthoni uciritwo ni gucira gicirite cire na muikia mahigari mugikoyo hasari gikona mobiri akora mukoro ino anyarathanga mutu akiuga atiriri mutu we matunda ndwaga uikirio mahigari ndaugire ndwaga uikirio mahiga ni athuri ndaugire ndwaga uikirio mahiga ni atumia augire mutu tari matunda ndwaga uikirio mahiga mutu matunda ndwaga uikirio mahiga ni ihe niki giatumire auge kihi andika kihi andika kihi andika ki nona ki haya ki andika he ugania hena ki na hena he na double a kwa he na moichori niwe tumaga atumia muikuyu uguo tondu ni kihi gutindu gitangika kihi ni muguikara uguo handu uhiki-ini andu magithie kwaria haria ri magithi maritio uguo ri andiko uhiki-ini andu makiaria andiko makie kihi githiururuke githugumira githari na inyuo muoka ri mugambe tondu iheitire ki itire ati kumaka iheitire uguo gitibakaga nikio gitagwo ni gituke uneke yagumana githari tawo uguo wana tugiko kana githiururuke kingire na kuri aratari-ini mitheta rerajia kire sacrament githie kiunduthe na giuke kianjia kugaira ihe iria ingi hana cia kanitha-ini Sunday school mumerere kianjia gucigaira iheitire he kehe no igwa nikio cio itithiaga thoni na nikio no amugiko arehire hakihi kwina atumia ingi muno na kwina athuri ingi muno kehe okoguo thoni ni gitithiaga thoni ni ri gitithiaga thoni ni no ne kegekire uthoni uciritwo ni gucira gicirite cire cikinya ni riu mbeca cikineanwo muthuri ucio ri ndakicuritie kagoti haha gacurite kagoti haha uguo riu macire gametamburukitie gigithina kagoti uthoni ogekua karakaya no bia karakena bia ihe itire he koguo ri ndukananegene ni undu wa ihe reke tumarekererie riu Kihenjo ri ona haria ucio ni bebe ucio ndangiriga netagwo riri producer wa rahoka na ni madamu na ni madamu niwe witagwo atia muthema koratindaga etagwo riri oruga producer wa rahoka oru makoragwo na kiengei no cio riu gatonya etagwo ithe ti madam madam no Eunice Watene Nikirigano ne othe. Ora nyita. Hendi utangikirigano ne othe. Ona igwa ngiriganirwo ri ningeti ate ne othe. Office cia kameme ciiko haha street ino itago atia. Ha turi. Sini ha. Ko. Turi barori kaega. Mari to no kirigwo ritwa reke. Professor. Jamle Emmanuel Kihenjo original. Heu ri ndingirigano. Emmanuel. Kihenjo original. From Thugunoi Pasi. Ni hada hitia. Joria kiuria kingi ona. No turehagira tabarira ya kwegangara. Kwegangara. Kwanja kuu ni gwika atia. Niguo manya no ri ni gwika atia kuu. Ukiona ngiriganirwo ndirikania. Na gathe wa Njeri ni mani ndarikana kari dimension mera ndarikana ni ngiuma guku ndatiga riu nda munyita wega njogona mani nyari ri ni omokaga Saturday rucini makarehe njanjo ya muturi mena gathe wa Njeri ni ndona undu tocio ni ngureta taitare no komwe nana ngirigano na maundu ri komwe ndirora mena no ngari we tabarira ria ya kiehama ya gukorwo tugetha andu itu ria morire no ngari
Eni. No ngari. Janjo weka utaramenya time. Time yake. Thinacara nginya thaa 3 cia rucinĩ. No ngari muheshimiwa. Mase no ngari. MCA. DJ. Oh. Karajira atiri. Tarau mutwe waku ri. Nona ha ruhia ruru. Nona ha ng'ombe kogo na ruhia. Mwena waku hatiri handu ta hega kona. He kanyamu getagwo hypercog. Hypercog. No agiri. Ona ngĩtuĩka ati hakini ũrariganĩrwo. Kauti hau gũtahana ta hahiũha. Ũhoro ndũngĩũra. Ũhoro ũrĩa uma ha ndũngĩũra. Koguo harĩa ori. Hypercog. Koguo nĩ njũĩ Mase no ngari. Nĩ DJ. Kothi ngĩgũteithagia. Ngĩgũteithagia harĩa ndĩrona. Rĩu ndĩrenda tũthome SMS na tuoye thimũ cia gũkũkaribisha. Thimũ cia kĩ? Twĩna Atere tutumaga kameme-inĩ ona ũngĩthikĩrĩria rĩ kana rĩ gũkũ nĩ njĩtagwo mwarĩ wa upendo. Umependa nani wewe? Umependa nani? Tũgĩtigana na thimũ mũthee. Reke tuwe. Wali wawe. Yes. Mheshimiwa wa Gatundu North nĩ arahotanire cira. Mheshimiwa wako? Gatundu North nĩ aratwarĩtwo kũrĩa Supreme Court. Eni. Na ngĩigua atĩrĩrĩ. Mheshimiwa Gatundu North rĩu thaa ici tũraria nawe rĩ. Nĩ ũrahotanire cira? Nĩ arahotanire. Thengio wa ibara. Oh. Thengio wa ibara. Nĩ ũrahotanire. Mheshimiwa Gatundu North nũ? Abaujire nigetha riri ngamenya Rwajiko wa kive. Riri uria wari riri uria wari guku gwa kameme. Yes. Ari munene witu. Ari mutangathi. Agathia kirogama kuria Gatundu North. Yes. Arugama Gatundu North. Riu ni ndoka raini. Arugama Gatundu North ri. Ajia kuruta wira ri. Macira makianjiriria. Macira manjiriria ri. Magioka nginya Supreme Court. Yes. Supreme Court. Supreme Court yori ngenda kumenya hari na maundu mara mahanikaga ri gutiagaga njuki. Kogo no marare na njuki. Ditare gutirare ni kwagire njuki. Rau we. Igotire atua cira ũcio ũrĩa wahotanĩte rĩ. Rĩu nĩ mũheshimiwa. Athi na mbere. Na nĩwe mũheshimiwa wa kibe. Rĩu nĩ wanyita. Haya ũrĩa nake maũndũ nĩ kĩndiganagĩrwo no rĩu hau nĩ hoka wega. Hau nĩ hoka wega. Na ngĩigua rĩrĩ. Rĩu ngĩkũhe ũhoro. Ndũĩ nĩ ũhoro. Ũrĩa gĩtagi. Ngĩkũhe ũhoro. Ngĩkũhe ũhoro. Ngĩigua rĩrĩ. Ngĩigua mũndũ ũgwĩtwo Nairobi rĩ. Nairobi rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ori. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ. Rĩrĩ ũraigua. Dikira kũrĩa. Ndũkũnĩ relax. Ngĩigua atĩrĩrĩ. Nairobi gũcikĩte. Nairobi County. Ndũĩ nĩ gwatuĩkaga ethe ũrĩa. Deputy Governor. Nĩ ũranyitaga. We ũrakĩrĩ gũkũ nĩ ũrathikagĩrĩria. Governor wa Nairobi rĩ. Tiwe gũgĩtwo rĩu ũyũ tondũ nĩ atindĩkagwo mũno. Na nĩ arĩ rĩrĩ. Nĩ arĩ na gavana ũcio nĩonekete rĩrĩ. Nĩonekete nona gũkũ kũrarĩ na bomu. Tondũ maũndũ mau. Disut. Wetagwo disut. Na tũkahe na police. Tũkauga ũhoro ũcio nĩ wakinyire thogoro-inĩ. Ona twakĩonaga mbica-inĩ gavana wa gũkũ Nairobi rĩ. Mũhuko ũyũ wake rĩ. Wĩna power bank. Nĩgetha thimũ ĩngĩthira mwaki. Ahota gwĩka atĩa? Gwĩkĩra na kũhũra. Ĩno rĩ. Koguo mbica nĩ iracorirwo. Ngathĩti-inĩ. Cio ngathĩti-inĩ. Rĩu gũgĩcoka gũtuĩka nĩ atindĩkwo. Gavana wa Nairobi tu etagwo Show. Wa Nairobi. Etagwo atĩa? Show. Sonko. Ona ĩyo. Eni. Atindĩkwo rĩ. Niĩ ndĩracoka ndanyita riboti ngomete ũguo. Nĩ aragĩire deputy. Enake. Mũtiũĩ. Ndrore magatheti, ndrore nginya makarabiceni. Deputy Governor hau. No. Rice Kim. Korota kana gũthikĩrĩria. Nĩ ndĩraiguire kũnonie ndĩraiguire. Atĩa? Na rĩu kwĩna governor deputy. Na wale na power bank mũhuko. Na power bank mũhuko. Hĩndĩ kwarĩ kĩrĩa. Kwari na. Ona kwĩ
modo ru tigo cio twakiona mapica ona ri hare mo bunge wari na guku kwari riri kwari na guku warugamaga akiringa thi nibirche sima Brenda Cheruyot 079 kimede ana mundu ramenya uri areka arugameta kimede ati ni haro arateithiriria ngari gwatiriri kaenda umire Nairobi mukeguruka can't work Kihenjo waguku media max ororora nginya kigena operations manager gutika ni kurathi na mbere na ni nderirwo nierwo ni ndoka ngamucokeria ngaro uriko ngaro ya junior idarukaga negatepa ego Ken ngaro ya ni Ken ngaro ya basi ni amune bari imwe naenda mwinge aboine gavana wa Itito yari wako gavano cio ni gavana wa niki na marogete te matirankuona tena werutha ni macokire makenyona ndahurirwo niguo ndimwite ri niguo ndimwite tona ciro cio ti muthiru ri no wakwa na atumia yakwa niki twindambire kwaga uguo nuru urate ona atumia mwaka wa 2019 utigio mwe utigio at least umwe ni undu wa ma stress no mandeire ndoirwo kia hinya kwa jamaa hurire haro ya funda inya ikihoro muthuri umwe na atumia acio niki ni ndahurirwo mutumia umwe ajikarire nda majango ajikarire nda haya katumia marowaga magire nake ri anyitite akagunyita mumero enyi ajitete ku anyitite mumero ke wakiri matuteithagie maundu mamu enyi na ithira ucio ndai na problem ayeri agane mari bara muno eri ne ubuthi ndahikire ubuthi magire na majagwa ona ngatire taru ona thitanganire ariko kwira go mutumia wa mbere acokagirwo na maitho ni ona thitanganire koro mahuraga ndundio kana ni akine ajikarire nda ni ahurira kuhura uyu ngiri magiriri ni ndingi na problem koro agucagia matu taru ni mani ora kugucagia kana ni iniuru inio no thitange kwi wakiri iromo rathitanga ndu Sirosi uri na wakiri no riu nani ri tondu ndagucagio nikiri kisi kiume na kasi yaku We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.